Nĩ gĩthagathago kĩrĩa gĩtuthũkirio mũthĩ thutha wa makiria ma Ambunge magana meri kumũrũrũka na kugomera mucemanio wa Ambunge uria ũgũtanyĩtwo kũhanĩka mwena wa gicua-ini. Makiria thutha wa kung'athĩria gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa gĩgũtanyĩtwo kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nginyanagia mũthĩ wa Jumamothi, Ambunge aya maugĩte matigũthiĩ na mbere na gĩikaro gĩkĩ nginyanagia ministry ya kigina irekererie kigina gĩa CDF kũrĩa o gĩcigo kĩa ũmbunge kĩamũkagĩra hakuhĩ kana makiria ma ciringi milioni 100 o mwaka. Tunasema no CDF, no meeting. We have sleepless nights. Our constituents are calling us each day and they are saying that they want to go to school. Now what are we supposed to do? We cannot accept this meeting to go on unless and until we get the funding. Wanafunzi sahi wanaenda shule na hawa ni orphans, hawana namna na wachapewa pesa na ni haki yao. Ambunge aya ni maugĩte matigwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũhũthĩra kigina kĩrĩa Akenya marengetwo magoti kĩgomano-inĩ gĩkĩ kuona arutwo arĩa mehocetie mwĩhoko wao kigina-inĩ kĩa bursary marĩ hatika-ini ya kũingatĩrwo bithi thutha wa kalenda ya gĩthomo ya mwaka wa 2023 kwambĩrĩria ũmũthĩ. Kuna pesa ya kutuleta hapa kwa 5-star hotel, ya kutupatia 5 course meals, na hakuna pesa ya kupeleka wanafunzi katika mashule yetu. They had made a promise they will be giving out 2 billion every week. That is the promise they gave to us. So how else, unless and until we put this proper pressure, or they come and give us a concrete explanation as to why this CDF has not been released. Oho ni maugĩte harĩ bata thirikari gwĩkĩrĩra gĩthomo na kũiga mĩhang'o yothe ĩrĩa ĩrakuruhania arutwo mũhari-ini wa mbere handũ-inĩ ha gwĩkĩrĩra mĩcemanio ĩtarĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ. Can't stay here while our children are out there. No NGAF, no CDF, no meeting until we are told from Treasury what is going on. That is when we will be ready to sit here and listen to anything that is going to take place within this week. Ambunge aya matanyĩte kurekererio gwa kigina gĩkĩ kũhĩtũkĩra watho wa CDF ũrĩa wagathĩkirwo mwaka-inĩ wa 2013 na gũcenjio mwaka-inĩ wa 2015 ona thengia wa igoti ikaru kurekereria itua rĩayo rĩa kuga kigina gĩa CDF nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri mweri-inĩ wa 8 mwaka mũhĩtũku.